Nethengio muno makiria ni ceceni ya Gikuyu TV mururi wa Mugiko ni tariki 11 ni kuonania watigara thiku igiri niguo tukorwo tugithie Valentine twagioka niguo tukorwo tugutambũrũkĩria mohoro ni amudakirora thaa yakwa ithana rio rihandite oro wega na mamwe maria uhaririirio ni Njamba na nyarari cia Gikuyu TV. Murugamo wa amwe atongoria kwendekithia mutongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta guthie na mbere na gwathana thutha wa kurikia matamu make ma utongoria gukirirwo. Nao atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika kwĩhĩta kũhũrana na itoi kaimana. Manathi guthie na mbere na kuiga mĩro yao thĩ muthenya wa ũmũthĩ uri kiumia gĩa kerĩ. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Gakunyita ogeni mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithwe thiini wa mutaburũko witu wa mohoro ni ria koni WANJIRU wa NGATA nake mutorito na njira CIIKO ni Susan KIBE. Nani rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere ũngĩenda kwanĩrĩra metha itũ ya mohoro ya Gikuyu TV kana ũkona ndũmĩrĩri oro yothe no tũtũmĩre kũgerera kĩbũgũ 728 kĩbũgũ 311 tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩendekithia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta etĩkĩrio gwathana makĩria ma ihinda rĩrĩa etĩkĩrĩtio makiuga rĩrĩ nĩ rĩendekithia rĩtarĩ na mũrũgamo oro wothe. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ nĩwe Gĩcimu Gĩthĩnji na mũrunawe wa Mwea wa Cira Kabiga ugĩte rĩrĩ nĩ rĩciria rĩa mũndũ ũrĩyenda na matirarĩ nyita mbaru ona hanini. President wetu Uhuru Kenyatta ajaambia Kalonzo Musyoka aende amuongelele. Anataka sijui atamsupport, katiba ibadilishwe, aongeze tamu yake, mambo ya kuongeza ama ya kupunguza tamu ama mambo yote ambayo inahusikana na uongozi ni mambo ya Wakenya wataamua. Akege siasa wewe mwenyewe. Nonda kaigerie rĩtwa rĩa Uhuru mugangoni wa kwĩnufaisha kisiasa. President wetu anaamini katiba ambayo tuko nayo. Na yeye mwenyewe hajamwambia mtu anataka kazi tena. Na riu tugitigana na ciĩgie uteti tumurike ciĩgie kugitira bũrũri ni atiriri bũrũri ukoretwo na gĩthagathago gĩa kwagagio ni itoi cia Al-Shabaab. Muthi wa ira mutongoria wa bũrũri niwe Uhuru Kenyatta arari umwe wa atongoria thĩ ng'ima harĩ kwĩhĩta matigwĩtĩkĩra Afrika yagagio ni itoi ici. Mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyaguthie arĩ na riboti wa makĩria. Nĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩa 32 kĩa atongoria a Afrika na kĩrĩa kĩraharĩrio bũrũri-inĩ wa Ethiopia harĩ atongoria na mũgambo ũmwe mehĩtĩte kũnyitanĩra harĩ kũhĩtana na ũtoi wa imaramari ici cia Al-Shabaab. Harĩ ndũmĩrĩri yake mũikari gĩtĩ mwerũ wa AU na ũrĩa nowe mũtongoria wa bũrũri wa Egypt nĩ Abdel Fattah el-Sisi nĩaugĩte mabũrũri ma Afrika nĩ megũkorwo makĩhĩtana na ũtoi ũyũ o ũndũ ũmwe na arĩa makoragwo makĩmarũgamĩrĩra na mbeca. Makiria ma ũguo atongoria na mũgambo ũmwe nĩ mameneirie tharĩko iria iratabanirio mweri mũhetũku gũkũ mũciĩ wa Nairobi thĩinĩ wa mũkawa wa Dusit D2 na kũrĩa andũ 21 makorirwo magĩkua. Oho atongoria nĩ mehĩrĩte kwĩtana na mbara iria ikoretwo mabũrũri-inĩ ma Afrika mũno ciĩgiĩ ũtongoria makĩgathĩka mwaka wa 2020 taguo mwaka ũrĩa marehoka atĩ nĩ megũkorwo makinyĩtie mũthia mbara ici na gũkorwo makĩambĩka ũtongoria mwega thĩinĩ wa bũrũri mothe ma Afrika na marĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ maũndũ megiĩ ithagathago cia kĩũteti mũno guoka nĩ ũtongoria. Makiria ma ũguo gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa kĩrehete hamwe nginyagia atongoria a ciama cia kĩmabũrũri ta United Nations rungu rwake Antonio Guterres gĩtanga kĩene Microsoft nĩkĩo Bill Gates gatagatĩ ka atongoria angĩ kĩhĩri nĩ matũgĩrĩte gũcokeria matho thĩinĩ mabũrũri ma DRC Congo, South Sudan, Libya gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ mathĩna marĩa magũmĩire Afrika na mũno megiĩ ũtongoria no makorwo magĩethanĩrwo namo kĩhonia o kũgerera utongoria wa huku Afrika. Na tũrĩa thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ atĩ mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri wa Kenya nĩwe Margaret Kenyatta nĩaugĩte nĩ aranyita mbaru mũkana wa ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore thĩinĩ wa thĩ kuona kũringana nake ĩno noyo njĩra na ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Environmental pollution places a disproportionate burden on women and children, particularly on the poor and vulnerable communities.
communities. To this end, I make a personal pledge to add my voice to a total ban on the use of plastic. Na ritajira ya kwetana na uhuthiri wa maratathi ma mamenyore thiini wa thi Margaret Kenyatta ni yorite kugia na njira ingi cia kuoha indo niguo gukorwo kuri na withemani wa uhuthiri wa maratathi ma mamenyore hari wohi wa indo. I will continue to support local communities, especially women and children, in advancing their conservation programs, including recycling waste, tree planting, and production of biodegradable bags. We have led in this effort by banning plastics in carrier bags with effect from August 2017. This has placed legal guidelines and stiff penalties if the law is contravened. Gikuyu TV Hwa-Ini ni jitao kama wanya guthie koma bururi wa Addis Ababa Ethiopia kuria turagitumite mwandiki witu wa Mohoro kama wanya guthie na ni thengio mwandiki witu wa Mohoro kama wanya guthie no ndo wa gwikinya thiini wa giikaro giki na wakorwo gituhaririria riboti tugithi na mbere ni ati mbeũ njithi kuma kaunti ya Trans Nzoia ni moritie honge cia ugitiri uthuthuria ateti aria maracogira ngui ni undu wa uteti wa mwaka wa 2022 thiini wa kaunti iyo. Ayuthi aya maugite ateti aya kuria ni hamwe na MCAs makoretwo magikia miario ya gucogera ngui ndeto iria no icugirire bara gatagati ka muingi. Mkutano kama hizo ni kuleta hali ya taharuki, na unajua vile hii area hatuko tunalala 207. Sisi hatupendi kitu kama hiyo ifanyike tena, na serikali tunaomba president ajaribu kuchunguza hii kitu kutoka mwanzo hapa hadi mwisho. Kama kuna kitu yote ambayo inaweza fanyika, tusilete uchochezi ya 207 irudi hapa Cherengani. Sisi kama watu wa Trans Nzoia hatutawa entertain na hatutawakubali. Lazima tukubaliane kwamba Trans Nzoia ni ya kila mmoja wetu. Na kama kuna issue ambayo inastahili tuzungumuze, wacha wananchi wote wa Trans Nzoia waitwe ama jamii zote ambao wanaishi Trans Nzoia waitwe. Wakati wa siasa iko mbali, na tukirudi kuanza kuangalia ni nani mwenye atakuja 2022, tutasahau miradi ambayo tunahitajika tuwe tunaifanya. Na tugitigana na riboti yo tumurike ciigie migomoni atekire kiumia gia kere manathi gukorwo maigite miro yao the thiini wa county stiganite guku bururi-ini no mathiete na mbere na kwiro makeni guthie na mbere na kugoma makiria makoro mate gucokererio wira-ini makoro matacokeirio kana matahingeirio mateta mao. Wanja wa Mohoro ni mwandiki witu wa Mohoro na ari na riboti yo makiria. Riri manathi maigite mirothe gikundi kia manathi aya ni meyumiritie kiharo-ini kia Uhuru Park kuria maroria arugamiriri ao makorwo makirora mateta mao. Manathi aya ni maroria makorwo makiambatirio giturwa ni kuona ati kuma mwaka wa 2009 matire makorwo makiheo kanya ga kwambatirio gaturwa. Ona oho aruna ao a county ni macenjeirio tuturwa maita meri. Kwanza ni kwamba sisi tuko na matakwa mawili tu, ambapo tangu mwaka wa 2009 hatujaipandishwa cheo, na wenzetu ambao wanafanya kazi kwa counties wamepandishwa cheo mara 2. Sisi tukiwa chini ya Wizara ya Afya, ambapo sisi hatukuwa devolved, tulibaki kwenye chini ya Wizara ya Afya. Sisi wenyewe tunauliza ni nini ambayo ilitumika kule kwenye county ambapo yezi kutumika hapa kwa Wizara ya Afya, ambayo ndo tunaamini ndio headquarter na hao ndo kutoa sheria na masharti ambapo inatumika. Tunahisi kuwa tumewachwa nyuma, tunajihisi kama mayatima ambao tumetengwa. Mbona sisi watutenge? Mwaka wa 2017 thutha wa gukorwo macemanitie na kwandikanira ngirimiti na thirikari, manathi aya ni moritie makorwo makirorerwo ngirimiti ino iria mandikanire cia mbeca cia njoherera na nguo cia wira. Kuna hii return to work formula ambayo inazungumzia uniform ya nurses na ambayo inazungumzia nursing services allowance za nurses. Ni document ambayo iliweza kukubaliwa na nini mbili za serikali na kukubaliana na Union of Nurses na mwaka ulio wa mwaka 2017, ambapo tunashangaa mbona sasa imefika wakati wanataka kuipuuza, ni kama ambapo haikuwa, ili hali haya sio wale tulikuwa tumeitisha. Tulikubali tukarudi chini ili tuweze kupata mwafaka wa kukubaliana ili tuweze kupeana hizi huduma kwa Wakenya wenzetu na Kenya iweze kusonga mbele.
Oho ni moritie makorwo makirorerwo maundu maya na ihenya nigetha makorwo magicokereria wira wao matige gukorwo makihinyiriria arwaru ao. Itaendeleaje kama sisi wenyewe matakwa yetu hayajashughulikiwa, kwa sababu sisi tunahisi tumetengwa, na hichi ndio kilio ambao tunaleta serikali ipate kujua, wanaohusika wapate kujua ili watueleze wataingilia vipi. Wakiingilia hata leo na watimize, tuko radhi na tayari hata sasa kurudi kazini. Ngiribotera Gikuyu TV, Jetawaja wa Mohoro. Na ni kumana na riboti iyo egie manathi kwigamiro yao de tukihoka ati nimegucokereria mathibitari-ini kuona arwaru niyo marakorwo makihotoma. Nego na arwaru aingi ni makoretwo mari agukua na koguo ihoya ritu ni kuri thirikari ikore kiguithania na manathi niguo makorwo magicoka wira tondu andu aingi ni makoretwo mari akugieka muno makiria na maundu magithio uguo ri gwiciria maundu maingi ni megukorwo makionekana muno makiria ikuo. Hau nima toguo JOHNMO agikorwo akitariria na ni uhoro wa ma tondu riria kana madagitari kana manathi matari thibitari-ini arwaru ni makoragwo makiona mathina maingi makiria. No ngakienda gukuririkania waranirie na ithui kugerera namba ya thimu niyo 0721 kana ngenda cia kiriu Facebook ni Gikuyu Television nayo Twitter ni _Gikuyu TV kana ndahitie mundu gwitwo JOHNMO hau chonjo na ni kumana nayo tukorwo tugikiria oro hanini tumurike uria wonjoria utari ntugucokereria gwa kahinda gatari kuraya.